Ndakugeithia muthikiriria wa Jomwa Diaspora Television. Nĩ ndacera rĩngĩ, marĩtwa makwa njĩtagwo John Mũngai, na ndĩna show njerũ ndĩrenda gwĩka, ti njerũ ũguo mũno, nĩ twĩkĩte hĩndĩ ĩngĩ ya wendia na ũgũri wa ng'ombe wa Simon Ng'ang'a, na nĩ arutĩte wĩra mwega, na hihi tũkenda kũmenya harĩa akinyĩtie rĩrĩa twĩrĩga, nĩ ũndũ hihi no twende kũmenya kana nĩ ahetwo support nĩ andũ, kana hihi kũringana twamũikia Jomwa nĩ agĩteithĩkire kũringana na hihi na kuona kogarũrũku kanini, onokorwo ti kanene, ũndũ ndũgarũrũkaga oro rĩmwe, maũndũ mathiaga oro kahora, na rĩu nĩ ndĩrakĩmũhoire agĩtũhe hihi part 2 nĩgetha nake tũigue hihi wendia na ũgũri wake ũrĩa itwaranĩte mwena wa bũrũri wa Kenya na wa kũrĩa Rari mwena wa Kĩrenga, na nĩ mũthuri wĩrutĩire mũno kũruta wĩra ũcio na gũtindĩkana na ciana ciake kũrera na gũthomithia. Nĩkĩo ndĩmwĩraga gũtirĩ wĩra ũtangĩgũteithia, bata no gũtĩa wĩra ũrĩa ũraruta, na nĩ ngwenda Simon Ng'ang'a tũtanatonya mũno akĩambe akĩmũgeithie mwena ũrĩa wa Kĩrenga, nake mũkĩigue hihi ũrĩa egũkiuga akĩmũtarĩria oro kaũndũ kanini thutha wa ngeithi. Simon Ng'ang'a ageithia athikĩrĩria aitũ erori na no matũthikagĩrĩria nao support aitũ na Jomwa Diaspora Television, nĩgetha nao makĩmenye wĩ mwena ũrĩkũ. Thengiũ mũno nĩ wa mũndũ nĩ kũgeithia marĩtwa njĩtagwo Simon Ng'ang'a kuma itũũra Kĩrenga, kuo njikaragĩra thĩinĩ wa wĩra wakwa wa wendia ng'ombe, guo ngĩrutaga ngĩgũra ng'ombe tũgacoka tũgagĩkorwo nĩ tũkĩendagia ng'ombe. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ngoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa, na noguo ngĩkoretwo ngĩthiĩ na mbere naguo. Kuona Ng'ang'a ngwĩciria no twagethio wega na twambĩrĩrie tũkahĩngĩka kompiuta itũ hanini, na no igũgĩcokereria ndĩrĩ mathĩna matiũragio, nĩguo tũthiaga kahora kahora. Kuma rĩrĩa twĩrĩga haha, hihi kwĩna ũgarũrũku mwega ũkĩonete ũndũ wĩgiĩ wendia-inĩ na gacagaca icio? Kuma rĩrĩa ndegĩte haha andũ no mathiĩte magarũrũkĩte, tondũ ingĩkiuga nĩ ta hĩndĩ ĩyo, rĩu hĩndĩ ĩyo kabere-inĩ, hĩndĩ ĩyo tũtakoretwo mbere twambĩte gwĩka show ĩno, nĩũgũgĩkora maũndũ nĩ magĩthiĩte magĩgĩcenjagia, na no magĩthiĩte o wega magĩgĩcenjagia, tondũ nayo biacara no ũgĩkorete harĩ mũndũ ũgĩthiĩte rĩngĩ nĩ agĩkuona hau nĩ agĩkũria, na agĩkũria no agakĩona nĩ mwakĩtwo akĩhota gũkĩruta wĩra, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ egũgĩthiĩ agagĩgũkora akiuga nĩ ndĩragĩkuonete he handũ ndĩrakuonete, ngakĩmwĩra ĩ, tũgagĩkĩaria, agakĩnjĩra no ngĩkĩenda gũkĩona ng'ombe kana no ngĩkĩende ng'ombe, ngakĩmwĩra tũgĩcemanie, agakĩhũrĩra thimũ na tũgakĩonana, na ndingiuga haticenjetie, nĩ hacenjetie, tondũ ndingĩkĩaga andũ makĩigana ũna magĩthiĩte magakĩona ũhoro ũcio na tũgakĩhota gũkĩruta wĩra. So far wĩra nĩ mwega na nĩ ũrathiĩ wega. Ũguo maũndũ mothe no mega? Maũndũ nĩ mega, na wĩra no ũragĩthiĩ na mbere, no ũrathiĩ o wega. Ngwĩciria ona ta hĩndĩ ĩyo kabere-inĩ, ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacokete mbere-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarutaga wĩra na hau mbere-inĩ, no ngwĩciria ona arĩa makĩnũmagĩrĩra thĩinĩ wa followers kana thĩinĩ wa Facebook kana WhatsApp, YouTube, nĩ ũkuona hena change, tondũ mbere-inĩ ndirakĩrĩ na wĩra ũguo, no rĩu nĩ ũgũkĩona right now nĩ ũgũkĩona hena change ĩragĩthiĩ na mbere. Oh, that's good, that's good. Rĩu tũkenagĩra ũguo, tũkaigua hihi tweka kaũndũ nĩ karathiĩ wega, na ngwĩciria Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũgũteithia na thiĩ na mbere hihi na gũkũhe customer, na nĩkĩo ndendire mũthikĩrĩria witũ, mũtwĩroreri witũ, atĩ hena ũma wa kuga atĩ ona mũndũ e haraihu nĩ ekũhũrĩra Simon Ng'ang'a thimũ na atũme mũndũ wao, na monekaga ng'ombe angĩkorwo nĩ endaga gũkĩrĩithia nakũu, nĩgetha icio wakĩhota gũkĩgĩa na customers, na we kũringana na ũrĩa wamaheire, ngwĩciria aingĩ ao hihi nĩ makĩiganĩire, tondũ maiguire ndũrĩ wakorwo na gacira ka mũndũ, kana hihi cira wa ng'ombe ya kũiywo kana ya kaũndũ kangĩ. Rĩu kũrĩa ũgũragĩra mũno ng'ombe nĩ kũ, kana harĩa hakoragwo na ũingĩ wa ng'ombe? Kũrĩa ngũragĩra ng'ombe mũno, kĩrĩa ciĩkaga rĩngĩ nĩ ũgĩkoraga kũrĩ o andũ kũringana
na arĩa maragũra kũringana na area ya andũ customer arĩa maragũra. Rĩu tũngĩrora thĩinĩ mũno wa andũ a kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, Gĩthũngũri nĩ mendete mũno ng'ombe cia especially mũno cia rari, tondũ ng'ombe ya rari nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Onokorwo rĩngĩ nĩ tũgĩthiaga na nja, no nĩ ũgĩkora o customer hĩndĩ ĩrĩa egũkũria okorwo nĩ ta wa Gĩthũngũri akwĩraga niĩ ngwenda ng'ombe ĩ thĩinĩ wa rari, na rari ti rari yothe, tondũ kwĩ part ĩmwe rĩngĩ mũndũ ũcio wa Gĩthũngũri rĩrĩa egũkwĩra niĩ ng'ombe ndĩgakĩre like especially gũkũ tũrĩ he kũndũ gwĩtagwo Kĩnarĩ, ndũkarũge mwena ũcio ũthiĩ na rũgongo, tondũ ng'ombe ya rari na ng'ombe ũngĩthiĩ ng'ombe ta ya Kĩnarĩ kana ya Njabini, ng'ombe iria nĩ ithiaga ikorano, nĩ ciũranagwo hanini. Ng'ombe ya rari nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno gũkĩra rĩu ng'ombe ya nakũrĩa rũgongo. No rĩu nĩ gũkĩrĩ andũ megũkwĩra nĩ ngũkĩenda ng'ombe ya Nyandarũa, tondũ igĩthiaga na ngumo, kwĩ mũndũ ugaga Njabini nĩkuo gũkoragwo kwĩ ng'ombe, ũgũgĩthiĩ kũu. Kwĩ mũndũ ũgũkwĩra ngwenda ng'ombe ya Gĩthũngũri, no ngũgĩthiĩ Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ cigũkĩoneka. Ta rĩu ng'ombe ĩno ĩ haha nĩ yaku? Ĩno ĩna ngari maikia ngari-inĩ ya blue? Ng'ombe ĩyo tũraikia ngari-inĩ ya blue, ĩyo nĩ ya rari. Rĩu ng'ombe ĩyo tũraikia ngari-inĩ ya blue, ĩyo nĩ mũthuri wanjĩtĩtie kuma Gĩthũngũri. Rĩu ĩyo ndutĩte area ya rari, ĩyo nĩ ya gũkũ. Ũguo rari nĩ raũndi Kĩrenga, Kamba, ũguo kũu guothe? Rari Pacific kũringana na rari tũmĩtaga thĩinĩ wa ng'ombe, okorwo nĩ andũ ta acio a Gĩthũngũri makwĩraga ndikwenda ng'ombe ĩkĩrĩte kuma Uplands, Gĩthirioni, Escarpment, Matathia, kũndũ twĩtaga Macani-inĩ kũrĩa Kĩnjabi na Gĩciĩngo, na kũndũ gwĩtagwo Bathi na Kamba. Rĩu ng'ombe mũndũ wa Gĩthũngũri mũno nĩ akũheaga masharti ya kwĩra ndĩrenda ng'ombe ya area icio waigua ndatanja: Kĩrenga, Uplands, Gĩthirioni, Escarpment, Gĩtithia, Matathia, Macani, Kĩnjabi, Gĩciĩngo na kũndũ gwĩtwo area cia Kĩmende twĩtaga. Rĩu Gĩthũngũri nĩ mendete mũno ng'ombe ya area icio. Ũguo nĩ kuga ng'ombe ĩyo, mũndũ ũrĩa ũrenda ng'ombe cia rari na kaũndũ ta kau nĩ mũndũ ũrenda ng'ombe cirereirwo kana ikũrĩire ũrugarĩ-inĩ. Na kũrĩa Nyandarũa yendagwo ng'ombe ya ũrugarĩ-inĩ, tondũ ona ng'ombe icio difference mũndũ ũĩ kũmĩrora mũno nĩ akũmĩmenya, tondũ rĩu ng'ombe ya gũkũ thĩinĩ wa rari nĩ ĩkoragwo ũrugarĩ-inĩ hanini gũkĩra ng'ombe ya kũrĩa Nyandarũa. Tondũ ũngĩthiĩ ng'ombe ya Nyandarũa especially ng'ombe ya Nyandarũa na ya rari ũngĩciganĩrĩria hamwe, nĩ ũgũkora ng'ombe ya Nyandarũa nĩ ĩrũgamagia guoya hanini, nĩ yambararagia guoya. Secondary andũ aya nĩ mendaga ng'ombe ya Nyandarũa nĩ ng'ombe nĩ kũrekio ĩrekagio. So rĩu ng'ombe ya rari nĩ yendagwo mũno, tondũ rĩu gũteho mũno ti ũrugarĩ ĩgĩcoka yume wa rari ĩthiĩ either nĩ Gĩthũngũri kana nĩ nakũu Kiambu, ng'ombe ĩyo ĩkaga wega mũno, tondũ rĩu kwĩna ng'ombe ĩyo nĩ ya hau kwĩ handũ wora hanini tũtinagĩkũigua wega, ona kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria nĩ kuga ng'ombe cia rari nĩ njega, tondũ nĩ menyerete kũrĩithio hingĩre kana njakĩre, tondũ ciana kũrĩa gĩthaka Nyandarũa nĩ kũrekio irekagio igakĩrĩithia. No kũrekio ĩrekagio. Mendaga mũno ng'ombe ya zero, andũ aingĩ mendete mũno ng'ombe ya zero grazing. Ng'ombe ya zero grazing njega gũkũ nĩ ũndũ wa gũtirĩ heho mũno ta gũkũ gwitũ Nyandarũa. Ng'ombe ya gũkũ ĩngiuma gũkũ ta Gĩthũngũri kana kũndũ hanini, nĩ ũkoraga ng'ombe ĩrĩa nĩ ĩkaga wega mũno. Ũguo ng'ombe iria wendagia nyingĩ nĩ cia kuma rari? Ng'ombe iria nyendagia nyingĩ mũno nĩ cia kuma area. Hau no ũrathiĩ rĩngĩ ũgakĩũra hanini network, na tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩ na mathĩna macio, no nginya twagĩthiĩ rĩngĩ twagĩkirĩrĩria tũgeterera nĩgetha tũgakĩona kana nĩ wacoka. Na no ndĩrona hena ng'ombe ĩngĩ ngwenda wagĩcoka nĩgetha hihi ũgĩtwĩre
nayo nĩ ya kuma mwena ũrĩkũ kana nĩ ũrĩ ũracoka nĩ ũkũrĩte no ũkĩmĩberegenya hanini tuone kana nĩ ũgĩtĩkia nĩũkũrĩte hanini nĩretĩkĩra ĩni haya rĩu haha hena ng'ombe ĩngĩ ĩna ngari mũrabokera nayo mĩkuĩre rĩu ya ng'ombe ici toguo rĩu mũkuĩte nĩ ikinyaga irio njega kana nĩ irĩ handũ ikĩmũgiaga na kũgũa kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa ngari kana ngari mũtwaraga atĩ nĩgetha ĩgĩkinyĩre mũteja wayo kana mwene yo ũrĩa ũgũrire na njĩra njega? Ng'ombe iria tũkuua express ononga thĩinĩ tondũ nĩ ingĩthiaga nĩ ndĩciĩkagĩra thĩinĩ wa YouTube harithia gũkuo nĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa ndũngĩnengera ng'ombe ndĩkuagwo no mũndũ atwoya pickup kana ũgathiĩ ũgeka ng'ombe tondũ nĩ ũkore ng'ombe mũndũ ahota kunanga ona ta ngũnia ciĩ ng'ong'o, ũguo nĩ yendaga mũndũ gũkua. So ngari iria gũkua hũthagĩra gũkua ng'ombe kinya ng'ombe ĩyo ĩtagwĩte tondũ either no nginya wĩkĩre mĩgeka thĩinĩ wa ngari igũrũ nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩrĩa kũnyororoka, ũguo ng'ombe ĩkinyaga ĩ safe tondũ no nginya ngari ĩyo ĩkorwo ĩna cuma wega ĩingĩrĩte yaku mũndũ ũrĩa ũrakua ng'ombe nĩ mũndũ ũĩ gũkua. Nayo ng'ombe ĩno twĩna ng'ombe ĩngĩ haha ndiramenya kana nĩ ya mwena ũcio wa rari mũrabokera ngari-inĩ ya white ng'ombe ĩna ngari ya white ĩyo nayo mĩgũrĩte mwena ũrĩkũ? Nĩ nyuma na ng'ombe nyingĩ mũthikĩrĩria wakwa na nĩ ingĩgĩkuonirie na rĩu tondũ tũtikĩrĩ na ng'ombe cikĩigana ona ndaiga tũkwamba kũhĩtũkĩra ũguo nĩgetha tũtarĩrio nĩ Simon Ng'ang'a wega ũhoro wa ũkui na ũkinyia wa ng'ombe na njĩra njega mũno na ndona ona ng'ombe ĩyo nĩ yacuka na mũtaratara mwega. Haya, ng'ombe ĩyo nayo mũgũrĩte kũ na mwamĩcukia kũ tondũ nĩ yacuka? Bwana Ng'ang'a nĩ ũrire hanini ndirakũnyitũkia, ndona ta ũrire hanini. Bwana Ng'ang'a nĩ arora hanini mũthikĩrĩria, ũguo no nginya nĩ mũĩ netiwaka ya gwitũ bũrũri wa Kenya nĩ ĩthiaga ĩgatũrehe gathĩna kanini na hĩndĩ ĩngĩ no twagiĩkangire na kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ gũkorwo nĩ twageririe kũmuma thutha o kahora o tũkĩũraga. Ngacokia ngatho mũno mũiyũkie ngatho icio mũno mwena wa fans yakwa a njĩra yothe, mwena wa Facebook na YouTube ona gwata fans ya Bwana Simon nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũrutaga wa gũtũ support na njĩra ĩno o kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ndĩrona Bwana Ng'ang'a nĩ thĩirwo biũ nĩ thimũ na ndirakĩmenya gũcokia hiana atĩa. Ng'ombe icio ndamuonia nĩ nyuma na ng'ombe cigana ona ndahetwo mbica no rĩu nĩ ũndũ wa gũthiĩ tũkĩhĩngĩcĩkaga hanini nĩ ũndũ wa internet. Ngahoya mũrekera mũno mwena wa bũrũri wa Kenya twĩna thĩna ũcio na platform ĩno itũ no hingũre we ũngĩkorwo na kaũndũ gaku ndũkaigue thĩna o toguo tũraria na Bwana Ng'ang'a kuma kũrĩa rari mwena wa Kĩrenga. Mwena wa Kĩrenga nĩkuo niĩ nyumĩte tondũ nĩkuo ndagĩciarirwo itũra rĩtagwo Escarvent na Kĩrenga nĩyo ĩkĩhiana ta kaunti ya mwena witũ kũrĩa rari. Na nĩ ngĩkenaga mũno rĩrĩa gũkorwo ngĩkĩarĩrĩria ũhoro wa mũciĩ tondũ mũthuri ũrĩa itanoka no tũkĩoyaine atanambĩrĩria wĩra ũcio no tũkĩoyaine ta ũrĩa mwaiguĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na tondũ nĩ athiĩ hihi ora netiwaka mũno ngwenda kũmũhoya mũrekera na tũthiĩ na mbere na kũmũsupport tondũ ndĩrona ta ĩkirire na nĩ netiwaka cia gwitũ ningĩ nĩ cikĩũraga ona wageria ona kũmĩhaicia kamũtĩ igũrũ ũkona nĩ yarega. Kĩrĩa kĩega no mũmũhe wĩra wendia wake no ũgũri, okorwo we nĩ ũrendia mbũri ng'ombe mbũri ndiũĩ, okorwo nĩ ũrenda kũgũra mũndũ ũcio ũgwĩtwo Simon araruta mawĩra macio me mothe wĩ haraya wĩ hakuhĩ no ũkorwo na mũndũ wanyu hihi wĩhokeire kaũndũ ta kau mũrĩkĩtie kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Simon ũhoro wa wendie tondũ kũringana na ũrĩa ndaiguire ndarĩ na ũharamu nĩ mũngĩaria ekwenda o mũndũ gũka ahakikice ng'ombe ĩyo nĩ mũthemba ũrĩa wagĩrĩire na nĩ njega
no ndĩmũhoe mũno tondũ andũ a gwitũ Kenya nĩ mahĩngĩcaga mũndũ nĩgetha akorwo akĩrĩa mbeca ciaku, so no harakabatara kaũgĩ angĩkorwo wĩ haraihu. Niĩ ũguo ndiagaga kuga tondũ ndikĩmakaga nĩ njũĩ nĩ tũrĩangĩtwo twĩ kũraihu. Ceceni ĩno nĩ ya Jomwa Diaspora Television na ĩrutagĩra wĩra kana ndagaragĩra gũkũ mwena wa Birmingham kũrĩa Alabama, United States, na nĩ tũkĩonete maũndũ maingĩ na no tũgũkĩaria rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩcemania tũkĩaria. Ũguo ngwendaga kũhunjia atĩ hihi ũngĩkorwo na mũndũ ũkwĩhoka na no wende kũrĩithia kagombe, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga no aigue ona no agũrĩre hihi mũciari wake nĩgetha akorwo hihi agĩka o kaũndũ, rĩu nĩ wega gũkĩaranĩria na Simon Ng'ang'a, na nĩ njũĩ nĩ ngũkĩmwarĩria hanini nĩgetha akĩhe namba ciake ndĩcikie hau screen-inĩ yaku, ongorwo nĩ thimũ, ongorwo nĩ kĩrĩ o TV-inĩ. No thiĩ na mbere mũno makĩria na gũtwĩrorera nĩgetha hihi ũrathimwo nĩ hawa. Ndakena mũno na ngũhoya ihinda rĩega tondũ Simon nĩ ora Pew Network, ndahoya mũrekera mũnene mũno, na tondũ tũtigũkiuga nĩ kũra tũkuga nĩ gũtũhe favor, no ndagĩka icio twaria nĩ nene mũno na nĩ twacia kaũndũ, tondũ no aigua ihinda rĩrĩa twĩrĩga na kahinda karĩa rĩu tũthitĩte ka mĩeri igana ũna, onake we mwene nĩ onete ũgarũrũku na andũ makamwĩtĩkĩrĩra kũmũgũrĩra nĩ ũndũ wa wĩra wake mwega na wĩra ũtarĩ na ungumania, wĩra ũtarĩ wa broker iria cia maheni cia gũtunya andũ mbeca cia kũgũra kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire thogora ũcio. Rĩu ngagĩkenera ũndũ ũcio mũno na mũthiĩ na mbere na kũmũsupport ona gũsupport Jomwa Diaspora Television. Watonya YouTube thiĩ ũtũhe subscriber yaku, na no aigua nĩ ikagia nginya mwena wa YouTube, nĩ ikagia Facebook, na maũndũ macio mothe nĩ magũtwarana na Ngai nĩ egũtũrathima. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Mũngai. Mũgĩe na wĩroreri mwega show citũ ciothe, mwĩroragĩre oro mũthenya. Nĩ tũkoragwo na show njega, show ĩna ũrutani, na nĩ tũkenaga nawe ũngĩenda kũgĩa na show gaku, ũngĩenda hihi twĩkĩre haha kana twarie kana tũrĩkanĩre, no gũgĩtua na tondũ namba citũ ikĩrĩ kũu mũtandao-inĩ. Namba itũ ĩho na ndũkũnidi kũhũra tondũ rĩngĩ no ũhũre uge nĩ warega kuerwo nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. We kĩra ka message hau na kũrĩa ũrĩ na rĩtwa rĩaku, na rĩu twakĩanjĩrĩria kwaranĩria tũgũkiuma hau. Mũrathimwo mũno na mũgĩe na mahinda mega tondũ netiwaka nĩ ora. Ndaiga mũthenya mwega, hwaĩ-inĩ mwega bũrũri wa Kenya, na nĩ mũgũkĩgĩa na kĩrathimo. Thiĩ na mbere na gũsupport Jomwa Diaspora Television o ũndũ ũmwe na Simon Ng'ang'a nĩgetha na inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũkũra. Ndathimwo mũno.